Bengi ciothe na akombi arĩa marĩkoragwo makĩagarara watho wa ũheani wa ngombo ũrĩa wagathĩkirwo nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2016 ũrĩa wathĩrĩire ngombo itikaheanagwo na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 4% igũrũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩgathĩkĩtwo nĩ bengi nene. Rĩu matirĩkoragwo na rĩũrĩro kuona mbunge rĩu marorete kũhetũkia watho ũrĩa ũrĩmatũngagia ihera iritũ. Kũhetũkĩra ndereti ya watho ĩrĩa ĩthaganĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu Jude Jomo, rĩu akombi arĩa marĩnyitĩkanaga magararĩte watho ũyũ marĩhũragwo baini ya ciringi mirioni 1 kana makĩria. There are other reasons for this, and we are hoping that it will eventually continue to push the private sector credit growth upwards, even as there is a sort of an innovation, and therefore there is less and less, let's say the ratios are changing. Ndereti ĩno yũkĩte o rĩrĩ ihinda rĩtarĩ ithiangu watho ũcio wĩrĩga kũrũgamio kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ mũcirithania Boniface Odur wa igoti rĩa Milimani mwerekereinie wa kũhe mbunge na mabengi kanya ga kunanĩra njũng'wa na nĩguo kũrũnga mageca marĩa monekanire makĩwĩkĩra gatithio. Ningĩ watho ũyũ nĩ wendekithĩtio gathĩki wa mĩhaka kũrĩ ngombo iria iheanagwo kũgerera thimũ cia moko, ndeto ĩrĩa ĩthukĩirwo ũritũ nĩ gavana wa bengi nene Patrick Njoroge akiuga ihinda nĩ ikinyu honge ici kũmũrĩkwo na kinyi gũkĩrĩkana nyingĩ ciacio ikoretwo ikĩũmbĩrĩra akombi marĩhi maritũ ma njoherera o ũguo kiundutho. It is important to understand why these institutions need to be regulated. Otherwise, they are really freelance institutions, and then one fine day they wake up, walk away from this place with all the money that they collected. I think you've heard about all these pyramid schemes, which are more in the investment side. I don't know, at times we appear to be gullible. I don't know why that is the case. Mogarũrũku maya maroko rĩrĩ watho ũyũ ũkoretwo ũtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ ahũri biacara, mabengi, thirikari o ũndũ ũmwe na akombi nĩ kũhotomia ũheani wa ngombo, makiuga ihinda nĩ ikinyu ũkorwo gĩthengio kaimana.